Thengi muno twacokereria na tugukinyitie haria turakorwo tugicama kahwa itagwo tasting niguo tumenye kahwa karia kega na uria mundu akoragwo akimenya na riu ri otoraigua he mundu ucamaga njohi akamenya iria njega kana iria njuru ri haya twina mucamina no ukoretwo gituthomithia bona Shwaga yes riu watwira uguo kahana niguo gabangitwo we wacama ni kumenya karia kega na karia koru tungiherie kahwa gaka ri ni ukumenya kya kumenya niki tatu ni ura mundu ekaga gikira twekaga ri ukuya giciko oya giciko ri haha ni ugukora haha gaka niko tuthondekete gaka niko tuthondekete gikira tugwika ri mai mari haga gatagati ni magukamura giciko nyambe ngamure giciko njokerere tuhuthagira mutaratara tugaga atiriri no nginya ugucie na uragucia niki nigetha uhote kahote guthii handu hothe rurimi-ini na nigetha uhote gwikate kuigwa mucamo wa kahua ririkana twiragwo mucamaga cukari cumbi ucacu na ururu na haria thutha na hau niguo kaya gakarakara-ini na no nginya riri na hindi turacama no nginya tuhote gwikate kumenya kana kuhota gutwara kahua handu hothe rurimi-ini tareke njuri ati kamwira ucamite gucama kahua mundu guthomera athomagira okay niturageria guthomithia na riu kira murutwo uria woka guku ri kana ukamieri 3 kana ukamwaka umwe kira turageria gwika tukamba tukamuhe tumitaga theory na riu gucama kunye niguo menye ri no nginya uikare na mundu camaga niguo gakwira atiriri karia gacacu gacamagwo u karia karuru gacamagwo u karia fermented gacamagwo u niguo kahota riri meciria-ini maku kana akiri-ini ciaku ri ukahota gukorwo ni uraiga riri micamo iyo yothe niguo riri ukaheo karia kiega ukamenya gacamagwo karia koru gacamagwo ni ukuya miaka igana mundu akamenya tonira mundu amenya kahua kiega na koru riu gutahia kanini ugicama ria mbere to nginya uihurie giciko no riu mundu umenyerete ni ihuragia nawe ni umenyerete timeragia aru kau ni kahua gakuru itugaga kari na riri na gatesti tutaga woody uacama ni kuigwa kari na gatesti gokuru thiini wa ngenda akura no nginya amenye ura murimi ekaga wakaruta kahua ithiria kiiga thito utakumenya ni undu wa tofauti iri aka ni kahua gwirire ni kaikarite muno munanda-ini wacama uraigwa kari na gatesti tugaga sawa kari na acidity yako ri ti iria yendekanaga nayo niyo twitaga sawa kana ni kagagatu na njuri tiri ona jingitua aca kau sawa ni kahua igwa ona ukimeria ona ni kahua karakenia kanua niko tugaga atiriri ka balance ite wega muno na kena sama wako tugaga kena riri sweet pleasant aftertaste yo nurego ni kahua kwenda kunywa kangi na kangi na niho twendaga murimi arugamire ndakae gukorwo atiriri ati kahua gake ri kena ugagatu gakuru na ni ri ngwenda turugamire hau tondu tuona karia kega no ekiria ngwenda kuria kahua karia tunyuaga thiini wa micii kana tukura nduka-ini ri getagwo atia instant coffees getagwo guo niki instant coffees ri getagwo guo ni tondu wa riri kahua kauraga muthondekere-ini wako gathondekagwo undu ati we warikia riria urinje utumure bagiti yo ugekire mai-ini ni guthiraga niki tondu ga process etu atiriri riria mambite magathie magakathondeka tagako gathondeketwo magacoka magakoya makaka process etagwo spray drying niki mareka no ta itangi rikahitwo kana rikahiuhio ria hiuhio ri kahua gaka kahana uguo gagathiga gasprayo kana gakahuhiririo gakacoka mai macio makaniarithio maniarithio ri kiria gakudissolvete ri nikio gitigagwo nikio tugetaga soluble solids na mostly gathondekagwo kumana na robusta otora tugithoma twera gwatiriri gwe type igiri cia kahua ni kuri arabica na ni kuri robusta no Kenya ri tukuragia arabica uyu uri atiriri robusta yumaga ko tajira atiriri wauga robusta ri niyo thondeka instant coffee kana kahua kana tukoraga methini ugekira mai-ini na sukari ukanyua tajira atiriri Kenya tukuragia arabica na gatithondeka instant coffee na niko twikoraga nako nduka-ini ko tutinyua kahua kana tuthimaga aca na ukora atiriri andu aingi
mekaga atĩ manyuaga instant coffee. Wa mbere nĩ ũndũ wa wonekani wayo na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na bei ya thĩ, tondũ nĩ kũhota gũkora atĩrĩrĩ nĩ marahota gũthondeka gacacheti kanini gekwendio ciringi 5. No rĩu ĩno twĩtaga Arabica rĩ, ndũngĩhota gũthondeka gacacheti kau kanini tondũ soluble ciao rĩ nĩ nyinyi. No kainĩ ĩyo ĩ cama ĩ, tondũ Robusta nĩ ndũrũ hanini. Kahũa gaitũ karũrũ gaka nĩ ona gaka ndaigua ndacama ona ũkũigua karĩ na cama wako na gatirĩ ũrũrũ wako. No rĩu gaka gatingĩthondeka instant. Ũguo nĩko gaka kenja mĩona niĩ nĩguo rĩrĩ tiga ona cama nĩ ũkũigua, no niĩ ndigwĩka ũguo weka. Acha to nginya to tikwenda tũgũtware thibitarĩ tondũ mũcamĩrĩ ũcio nĩ wa kĩndũ kĩngĩ gĩkagwo. Nĩkĩ gĩtũmaga kahũa kau gangĩakorwo ge karũrũ? Kahũa kau kararũra nĩ tondũ wa rĩrĩ Robusta rĩ nĩ kwĩna attributes cirũragia kahũa. Thĩinĩ wa Arabica nĩ nini, no thĩinĩ wa Robusta rĩ nĩcikoragwo thĩna ũingĩ mũno, na ũgakora nĩkĩo ũrakora Robusta nĩ ĩrĩ korũrũ kanini na Arabica rĩ onokorwo nĩ ndũrũ hanini rĩ ũrũrũ wao nĩ nini. Kĩndũ ningĩ kĩrũragia rĩ kĩndũ twĩtaga caffeine. Caffeine ĩno nĩ nini na ya Robusta nĩ nyingaingĩ, ũgakora rĩu Robusta nĩ ĩrarũra na gaka gakorwo karĩ. Na caffeine nĩ ĩtũmaga mũndũ akorwo kahũa gakorwo ke addictive. Ĩrĩa ĩtũmaga gakorwo kena addiction. Koguo hau aspect ya biacara atĩ ingĩmenya kahũa rĩ nĩ ndĩrĩgũraga. Nĩ ũrĩgũraga. Koguo tũngĩmenya na gaitũ kega rĩ gũtirĩ hĩndĩ ngaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe. Aca. Atĩ njagia kahũa. Thengio mũno cwaga. Rĩu rĩ mwĩroreri tuma haha gũcama kahũa na mbona cwaga. No rĩu rĩ ngwenda tũnyue kahũa gaka ũrĩa ũkarugaga gwaku mũciĩ. Na gũkũ to mbona cwaga nyike kwĩna mwanake na airĩtu a bata me gũkũ na manjĩra makoragwo magĩthomera ũhoro wa kahũa. Na ngwenda matũgeithie matwĩre onea na kothi ĩrĩa mathomagĩra rĩ mbere ya matũhete kahũa rĩ ĩtagwo atĩa nĩguo tũtigagĩkorwo tũkĩaria tũtiramenya no kana kothi ĩno nĩ ĩthomagĩrwo na ũrĩa ĩtagwo. Wĩ mwega? Mwega mũno. Nĩ wega ũguo. Tarora kamera ĩno ĩ ũtwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre nĩkĩ ũrathomera? Ndathomera kothi ĩtagwo Coffee Technology. Ama rĩtwa njĩtagwo Matũ wa Ũtĩ. Ndathomera Coffee Technology Dedan Kimathi gũkũ Nyĩrĩ. Waugire ũthomere kothi ĩno nĩkĩ? Nĩ ũndũ nyendete kahũa mũno na nĩ ndĩ wendo wa kahũa kana passion na nyendete gũteithia arĩmi mũno. Kamũira mũtũthondekeire kahũa rĩ reke tũmenye ũcio ũngĩ nake hahe madamu onawe ngeithia we na wĩtagwo atĩa? Hama rĩtwa njĩtagwo Nancy Warũĩ, witũ nĩ Kĩrĩnyaga County. Na ũreka kothi ĩno wamĩta Coffee Technology? Coffee Technology. Ũgire wĩke kothi ĩno nĩkĩ? Ndereirwo mũciĩ wa kahũa kuma tũrĩ anyinyi tũkoretwo tũgĩtua kahũa na rĩu na nĩ ũndũ aciari ngĩona aciari na arĩmi nginya a Kĩrĩnyaga County na ona county ici ingĩ matina kĩrĩo knowledge ĩyo ya kahũa na rĩu ngĩtua reke tũke thiĩ na mbere kuma hau gũtua thiĩ na mbere na menye ũhoro ũyũ wa kahũa biũ nĩkĩo ngĩũka getha thomere kahũa na nge ũmenyo ũcio wa ũrĩa gathondekagwo na mathĩna acio mothe ma kahũa. Na nĩ ũndũ gũkũ cukuru nĩ tũrathoma tũgathomithio kĩrĩa icio step icio ciothe cia kahũa, koguo ona kũrĩa mũciĩ nĩ ũkũhota gũthiĩ na kũmatarĩria ona nĩ ũragio ciũria ta rĩu nyinũkĩte tũhingĩte cukuru nĩ ũkoraga nĩ ũrorio ciũria na nĩ ũrahota gũteithia andũ a mũciĩ. Okay, thank you mũno Nancy. Na ndĩna mũrata ũngĩ na niĩ mũregire kũhe kĩrĩa mwĩkĩrĩte rĩkĩ no sawa. Ona no akĩngeithia. Thank you mũno. Ona tatwĩre wĩtagwo atĩa? Hama rĩtwa njĩtagwo Juliet Gacoki. Mĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga na nĩ tũrĩmaga kahũa na nĩyo njũkĩte gũkũ Dedan Kimathi University gũthomera ũgĩ ũyũ wa kahũa nĩguo ndĩngĩcoka na kũrĩa mũciĩ nĩ ngũhota gũteithĩrĩria arĩmi nĩguo mahote increase production yao nĩguo mahotage kũgĩa mbeca nyingĩ kũringana na ũrĩa marakũria kahũa kao na mathĩna marĩa mekuo tũkahota kũmaninĩra kuma na ũgĩ ũrĩa tũrathoma gũkũ thĩinĩ wa Dedan Kimathi University. Reke ngũrie kĩũria ũcokerie nginya yangi andũ mbeũ nini rĩ kana youth rĩ nĩ hinya mũno igue mũndũ arenda gwĩka kothi ya gũcoka kũrĩa mũgũnda-inĩ
we weciririe atia kana mwiciritie atia niguo muke mucoke ati kothi ningi kumucokia kuria andu anini matendete? Kothi ĩno gatuge nĩ ĩkoragwo igĩteithĩrĩria mũno na mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ matimiendete tondũ nĩ monaga nĩ ĩcokagia andũ mũgũnda, no mendaga wĩra ũyũ wa wabici, no ithuĩ tondũ nĩ tũrereretwo thĩinĩ wa mĩgũnda kũrĩa tumĩte tũrĩ anyinyi kũrĩma kahũa, nĩ tuonire no wega tũngĩũka na gũkũ tũthome nĩ kaha gũcoka mũciĩ na gũteithĩrĩria arĩmi. Okay, thengio mũno. Rĩu nĩ kwenda mũthondekere kahũa na niĩ ngĩcame ngigue kũrĩa mũthomithĩtio na ũrĩa mwĩkĩte rĩ, kana nĩ tũratwarana? Rĩu thondekai kahũa. Wa mbere twoya mbegũ icinĩtwo mĩgũ ĩno tũkamĩthĩa ĩgakorwo ĩhana ũũ. Rĩu ĩno nĩyo ĩtagwo ground coffee. Gaka nĩho tũgũthondeka kahũa ka kũnyua kuma haha. Rĩu tũgũthondekera mũrata wakwa kahũa anyue akene. Nako kau nĩ kahĩa na nĩko gaka ekĩrĩu ndũmũcabu nĩguo aigue. O wa mbere kahũa gatitherũkagio, wambaga kũhiũhia maĩ mahiũ ũgekĩra ground-inĩ ici ndamuonia, kuma hau ũgakahe ndagĩka 3 kana ũkarora kĩnyamũ gĩtagwo kĩrimũ kana crack. Kuma hau kĩakorwo ĩrĩ dark brown ũkamenya kahũa gaku nĩ kahĩa. Hau nĩho hetagwo mũcamo wa kahũa. Kuma hau ndekĩra ĩno ĩtagwo concentration, ũbatiĩ kũnyua kahũa karĩ concentrated, ũgekĩra tũmaĩ tũnini nĩguo wĩigue mũcamo wa kahũa, nĩguo rĩu tũreka. Rĩu haha mwĩrorei ndekĩrĩrwo kahũa nĩ wona ũrĩa gathondekwo. Ũũ nĩguo ũgakoraga gwaku metha-inĩ, na gaka gatirĩ na cukari. Kahũa gabatiĩ mũndũ ena cukari kana atarĩ na cukari? Kahana ũguo? Reke nyambe njame na mwarimũ ũka mwena ũyũ tũkorwo tũkĩona mũndũ nĩoĩ gake nĩguo tũkorwo tũkĩigua kahũa gaka ũrĩa kahana. Wajira ti karũrũ, na nĩ ti karũrũ ta karĩa kangĩ tũnyuaga gatarĩ ka gũkũ. Aca gaka ũngĩrora ũkana ũngĩthikĩrĩria mũcamo wako rĩ, karĩa kangĩ ũkĩrĩkia gũkũmeria rĩ, ũiguaga kahũa gatigagwo na harĩa kanini. Kahũa gaka wa mbere tũgũthondekeire kahũa well balanced, ti concentrated na ti dilute, karĩ balanced. Ũkĩmeria rĩ, ũguo nĩ kũigua karũrũ nako. Thengio mũno Bwana Chwaga na Bwana Kevin, Nancy na Juliet nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwa gũtũnyita ũgeni gũkwanyu na gũtwĩka gũtuonia ũrĩa kahũa gathondekagwo. Na ngĩhoka mũrĩmi nĩ akorwo akĩmenya kamũndũ kamwe kana twĩrĩ tũgiĩ ũthondeki wa kahũa. Rĩrĩa rĩngĩ gũcoka ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩthondekwo kuma gwĩ kahũa na indo iria ciumanaga na kahũa? Good. Thengio mũno.
Murori hau no twakorwo tugitira tabarĩra ya umuthi tuma gũkũ mwena wa Nyeri county number 19 thĩinĩ wa Dedan Kimathi University na tũkoragwo tũkĩrora ũrĩmi wa kahũa ũrĩa gakoragwo gakĩrorwo mũcamo na ũrĩa tũtigagĩrĩra atĩ kahũa karĩa kega gakorwo gũkinyĩra we ũrĩmaga. Niĩ ndainũka o kũrĩa gwitũ mwena wa Nairobi kana kũrĩa gwitũ mwena wa Murang'a na ndacokia ngatho kwĩ bwana Shwaga nĩ gũtũnyita ũgeni tuonane mũthenya wa rũciũ.